Katika jina la Yesu. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gaturi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩkuo aciari mekũrokete thutha wa ciana ciao gũkorwo igũmĩirwo nĩ mũrimũ ũrĩ na kĩriga. Ciana ici iraringĩka na kwambia kwaria maũndũ marĩ na kĩriga wona cieigua na ciatwarwo thibitarĩ gũtirĩ mũrimũ ũrĩ ũroneka. Mwana rĩrĩa augire onire nyoka mbere yake agwa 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 mwarimu amũria nĩ kũrota kũrotaga kana nĩkĩ wamĩona ha. Ndamwĩra tiga gũkũbubania mwana tondũ ndauma toro. Anjĩra nĩguo mwarimu anjĩrire we uma ũthiĩ. Rĩu nĩ thiaga thibitarĩ tondũ ndagũaga gũkũ agũaga cukuru ngetĩrwo. Okĩra-rĩ rĩu harĩa akũrotaga ũguo okĩra-rĩ auga wamũria nĩkĩ rĩu rĩngĩ nĩ kũrĩra akũrĩraga rĩ akauga akuonaga nyoka wamũria yuma kũ akauga ndoĩ. Na thutha wa gwĩkinyia kuo ta andĩki a mohoro kũmenya kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ tũtũngirio irumi mbara hamwe na gũthũkangĩrio imwe cia macini citũ nĩ mwarimũ ũmwe thukuru-inĩ ũcio. Mwarimu. Utuchape na mawe. Tũhonokirio nĩ aciari arĩa monire mũrutani ũyũ akĩoya ihiga atũikĩrie ũndũ ũrĩa mamenereirie na njĩra nene. Na he handũ ha makia mũno tondũ deputy witũ ambire gũtũruma kĩroko tũrĩ aciari agĩtũragia kana nĩwe tũreciria kana nĩwe ũrogete ciana citũ. Rĩrĩa tũkinyire thukuru tuona nĩ gĩtĩo twambe tũthiĩ wabici ya mwarimũ tũthiĩ tũmwĩre nĩ twathiĩ nĩgetha tũthikĩrĩrie aciari, no twakinya wabici ya mũnini wa head teacher ndanatũthikĩrĩria. Anyita ũmwe witũ ũyũ wĩtagwo Victor amũnyita kĩande ambia kũmũtindĩka na nja. Niĩ nani ndanyonire nĩ anyita Victor njakirie kamera ndambia kũmũmũrĩka kũmũhũra mbica, na rĩrĩa ngũmũhũraga mbica rĩu nĩguo okire na niĩ kũrĩa ndĩ ngĩciria aroka nĩgetha hĩtũke rume rĩ niĩ nguthũkĩire atĩ agũkaga kũngũra. Okire angũtha ngundi ĩno ya haha rũthĩa, acoka kuma hau rĩrĩa ngaire oire rũhĩ rwake agũtha kamera yakwa na bunjĩra. Thĩna wa ciana kũgwa ũkoretwo ũgũmĩire thukuru ũyũ kwa ihinda kũrĩa aciari amwe marutĩte ciana ciao kuo na arĩa ciao irĩ kuo maya nĩmo mahoya mao kũrĩ ahoi Ngai. Nĩ tũrenda mũndũ gwĩtwo county commissioner oke ecirie nĩ atĩa gũtũteithia na cukuru ĩno gũtanahĩtana. Nĩ tũrenda mũnene wa gĩthomo oro nake oke a intervene nĩguo tondũ tũtiramenya kĩrĩa gĩgũcoka kĩoneke thutha ũyũ rĩ tũgũteithĩka atĩa. Thutha wa gwĩkinyia thukuru-inĩ ũyũ ciana ithathatũ nĩcio tũkorire igũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ. Nĩ thĩna ũrigithĩtie kuona aciari matiramenya kĩrĩa kĩratũma ciana ciao igwe, na thengi ya gũtwara thibitarĩ itiganĩte gũtirĩ mũrimũ ũroneka. Ihoya inene rĩrĩ kũrĩ ahoi Ngai mekinyie thukuru-inĩ ũyũ nĩgetha mahoe. Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gaturi gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kaũntĩ ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.